Rũgano rwa mĩaka mĩingĩ rwa kũrĩa ndũgũ ya bũrũri wa GEMA na andũ a rũrĩrĩ rwa Ũkabi yumĩte nĩruo rũthamakĩte gĩikaro-inĩ kĩa hamwe gatagatĩ ka gĩkundi kĩa Mount Kenya Foundation na arũgamĩrĩri a rũrĩrĩ rwa Ũkabi arĩa mokĩte hamwe kwanĩrĩra itua rĩao gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Mwaria thutha wa mwaria gĩikaro-inĩ gĩkĩ atarĩirie bata wa ũrũmwe wa Gĩkũyũ na andũ a Ũkabi kumana na maũndũ matiganĩte marĩa mamanyitithanĩtie marĩa wona mahagũka thayũ wa andũ a ndũrĩrĩ ici cierĩ matikoragwo na thayũ. Whenever you find a member of my community, you expect next second to see a GEMA community. And they have lived in peace. Our people are suffering today because they have failed to transform our economy into a modern economy. People still depend on livestock, traditional livestock, depend on traditional agriculture. Life, that is primitive way of existence. Ile ardhi tuko naye tutumie kwa njia nzuri kati yetu sisi Mount Kenya community na Maa community, na tutaishi kwa amani Laikipia, Kajiado na pengine pote. Ndũmĩrĩri-inĩ yao ya hamwe atongoria aya maugĩte makinyanĩirie kũnyita Raila Odinga mbaru atuĩke president wa gatano wa bũrũri ũyũ tondũ thutha wa kũigĩrĩra atongoria arĩa marenda gĩturwa kĩa president ratiri-inĩ ũyũ nowe ũkinyanĩirie ikĩro. So that people settle properly in modern settlement. You can provide water, you can provide electricity, you can have schools, you can have health centers, you can have social amenities in that kind of settlement. In whose hands are our communities and nations, GEMA and Ma, safe? In whose hands are we safe? Kampeni cia Raila Odinga cia thayũ kũgerera ũrũmwe wa Azimio la Umoja iria atwarĩte ituri ciothe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ igathĩrĩirio ikĩrĩkana nĩ icokanĩrĩirie bũrũri na kĩu nĩkĩo kĩoneki gĩa Kenya njerũ. Vile tuko na uhusiano wa kidamu, tuko na uhusiano wa biashara, na leo tunaweka pamoja uhusiano wetu wa kisiasa kwamba tutatembea barabara moja. We cannot be swayed away from our intention or away from what we aspire for, because this nation is greater than any individual. Ũici wa mĩgũnda ũndũ ũmwe na kũhinyĩrĩrĩka kwa rũhonge rwa ũrĩmi nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mũtongoria wa ODM Raila Odinga augĩte agateithĩrĩria kũrehe kĩhonia kuona nĩmo mũthingi wa bũrũri na makĩria kĩhumo kĩa ũtonga kũrĩ ndũrĩrĩ cia Gĩkũyũ na Ũkabi. And we must just look at the causative factors and the solutions. And if we do that, Kenya will be able to reclaim its rightful place in the community of nations of the world. Odinga atarĩirie bũrũri wa Kenya ũcokete na thutha handũ ha gũkũra kumana na kwaga mĩbango ya kũrũmbũiya itugĩ ciothe cia bũrũri iria ingĩkũria iheo na irehe ũtonga gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩkundi kĩa Mount Kenya Foundation gĩgĩthiĩ na mbere na gũtabania mĩcemanio ta ĩno gĩtĩkĩtie na njĩra ya ndũrĩrĩ ciothe kũigĩrĩra mathĩna mao metha-inĩ noguo mekũgĩa na mweke wa gũthura atongoria agĩrĩru. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.